Ndoiga baba nĩ wega watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkenete? Thank you. Karibuni sana service ĩno ya kerĩ. Tũratongorerio nĩ Mũgumo-inĩ East A na tũkwambĩrĩria na hymn number rwĩmbo 600, 600, Ngai nĩ wa kũgocwo. Ngai nĩ wa kũgocwo, nĩ atwendama, nĩ arutire mũriũ atũhonokie. Jesu nĩwe watũkuĩre igongona nĩgetha tũtonye bũrũri wa Ngai. Gocai Mwathani, andũ othe maigue. Gocai Mwathani, andũ makenage. Ũkai kũrĩ baba nĩgetha Jesu agocagwo nĩ andũ ake othe. Ũkũri mũiganu nĩ tũheagwo rĩrĩa tũgwĩtĩkia ũhoro wa Ngai. Gũtirĩ mwĩriri ũtangĩiyũkio nĩ Ngai mwene hinya na mũhonokia. Gocai Mwathani, andũ othe maigue. Gocai Mwathani, andũ makenage. Ũkai kũrĩ baba nĩgetha Jesu agocagwo nĩ andũ ake othe. Roho nĩ amenyithagia wega maũndũ mothe ma ibuku rĩake, na twakinya kũrĩa igũrũ kwa Ngai nĩ tũkamenyana na tũkenage. Gocai Mwathani, andũ othe maigue. Gocai Mwathani, andũ makenage. Ũkai kũrĩ baba nĩgetha Jesu agocagwo nĩ andũ ake othe. Ciugo cia gũtũtongoria cikuma ibuku rĩa Ayubu 14 mũhari wa 7. Amu mũtĩ-rĩ, nĩ wĩrĩgagĩrĩrwo atĩ watemwo nĩ ũgũcoka gũthundũra, na atĩ mathundũka maguo matiagaga. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ atoririe. Tũine ngagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria tũine o ta ũrĩa Jesũ atoririe. Jesũ ndagerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria. Amen. Nĩtũgũtoria nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana apewe sifa. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa. Ngai wakwa, Ngai. Ngai wakwa. Gania Ngai wakwa, Ngai wakwa, e. Wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, e. Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, Wambarario, wambarario. Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, tũine. Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, Wambarario, wambarario. Wambarario wĩ wa magegania. Gania wĩ mũnene Jesũ. Wĩ mũnene wĩ wa Wĩ magegania. mũnene. Wĩ mũnene, wĩ Tũina mũnene. ithuothe. Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Gania twagũtĩa, twagũtĩa Jesũ. Twagũtĩa wĩ wa magegania. Twagũtĩa. Twagũtĩa, twagũtĩa. Twagũtĩa. Twagũtĩa wĩ wa magegania. Gania nĩũhotaga Jesũ. Nĩũhotaga wĩ wa magegania. Nĩũhotaga. Nĩũhotaga. Tũina tuge. Nĩũhotaga wĩ wa magegania. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Wakwa. Ndĩinagĩra Ngai Ũcio wakwa. Mwathani. Matukũ makwa Mothe mothe. ndĩinagĩra Ngai wakwa tũkĩine. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai Ũcio wakwa. ũtahotagwo. Matukũ makwa Mothe mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene Jehova. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa. Matukũ makwa Mothe mothe. haleluya, haleluya Jehova. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Matukũ makwa Mothe mothe. Ngai wakwa nĩahotaga Jehova. Ngai wakwa nĩahotaga. Ngai wakwa Ũcio nĩahotaga. Mwathani. Matukũ makwa Mothe mothe. haleluya, haleluya Jehova. Haleluya, haleluya. Jehova. Haleluya, Ũcio haleluya. Mwathani. Matukũ makwa mothe. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. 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 Wewe mũnene ũhotaga mothe, nĩkĩo ithuĩ tũroiga nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Makofi kwa Bwana Yesu. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watigana. Ciaku yo magitagĩra no tani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera. Kuma kĩambĩrĩria nawe ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra no tani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera, ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro gũcokerera. Nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ nake etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreire matihotagwo, ngumo na ũgociro gũcokerera, ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro gũcokerera. Manyita mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ, ngumo na ũgociro gũcokerera, ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro gũcokerera. Nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Yakwanĩrĩra. Atĩ nĩwe Ĩni Ngai. kwanĩrĩra. Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ĩni Ngai. maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Waikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe Ĩni ũkĩmũruta. maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Waikirie Danieli irima rĩa nawe Ĩni kwanĩrĩra. ũkĩmũruta na mũgambo atĩ nĩwe Ĩni Ngai. kwanĩrĩra. Njuge mũgambo atĩ nĩwe Ĩni Ngai. twanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ĩni Ngai. twanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ĩni Ngai. twanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Hũrĩra mwathani makobi nĩ tondũ nĩ Ngai. Amen. Ambararia moko maku mwathani no mwĩre nĩwe Ngai. Twanĩrĩre na mũgambo na ngoro citũ tuge we nĩwe Ngai. Nĩ tondũ nĩ tũmenyete gũtirĩ na ũngĩ ũhana take. Gũtirĩ na ũngĩ wa kũgerekanio nawe mwathani. Tũrenda kwanĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuge we nĩwe Ngai. Tiga we gũtirĩ ũngĩ Ngai. Nĩ tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Oh, twakupa sifa Bwana, twakupa utukufu wote na hata shukrani Mfalme. Tukuigananie nao Ngai, tukugerekanie nao Mwathani. We nĩwe Ngai wa ma, we nĩwe Ngai wa ma, we nĩwe Ngai wa ma. Thank you, Jesus. Twakupa sifa na hata shukrani. We wa ma, wa ma. We wa ma, we wa ma. Ngai we wa ma, we wa ma. kweli, wa kweli, Mungu wa kweli. We wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma. Ambararia moko maku wĩre Ngai nĩ wa ma. Nĩtũmenyete we wĩ Ngai wa ma. Ciĩranĩro ciaku nĩ ũhingagia Ngai. Ũrĩa wendanĩra we nĩ ũhingagia Mwathani. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro. Wĩ Ngai ũhingagia kiugo gĩaku. Nĩ tondũ wĩ wa ma. Oh, wĩ wa ma. Yeah. Eh, wĩ wa ma Ngai. Wewe wa ma Mwathani, tũngĩkũgerekania nao Jehova, tũngĩkũiganania nao Ngai, gũtirĩ na ũngĩ wa ma. Andũ nĩ maremagwo nĩ kũiga ciĩranĩro cia, no we Ngai nĩ tũmenyete wĩ wa ma, wĩ wa ma Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa, nĩ twagũtĩa, wĩ wa ma. Yeah. We wa ma, we wa ma, we wa ma, We wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma. Praise God. Ngai akumbia. Rekei tuthiĩ mbere ya rekei tuthiĩ mbere ya mahoya. Na Aba Elohim mũthamaki Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ twoka mbere yaku Jehova gũgũcokeria ngatho kwatha na gũkwambararia Ngai. Mwathani Ngai witũ twĩ mbere yaku tũnyihĩte mũno makĩria Ngai. Nĩ kũmenya Jehova nĩwe Ngai witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani twerekereria mbere yaku mahinda-inĩ maya mũthamaki Ngai. Nĩ kũmenya atĩ your spirit is the only that the power that can go through our lives, God. Nĩ tũrakũria mũthamaki Ngai ũtuonekanĩre kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehova. Nĩ tũragwĩta mũthamaki na njĩra ĩtiganĩte Ngai. Tũkĩenda kũhera mehia na mahĩtia maitũ Mwathani. Nĩ twĩhĩtie na njĩra ĩtiganĩte Ngai. Nĩ twarĩtie mĩario ĩtagĩrĩire Mwathani. Ona nĩ twĩcirĩtie meciria matagĩrĩire Ngai. Nĩ tuoka mbere yaku mũthamaki. Nĩ kũmenya atĩ tũrĩ andũ ahũthũ, Mwathani. Tũrĩ andũ ahũthũ mbere yaku, Jehova Ngai, na nĩ tũhĩtithagio nĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire, Mwathani, tũgatuĩka a kuma mĩkĩra-inĩ ĩrĩa mũhaka-inĩ waku, Mwathani. Nĩ twenda kũhera kinya mehia ma ciana citũ, Mwathani. Nĩ twenda kũhera kinya mehia ma ũkũrũ witũ na ũnini witũ, Mwathani. Ona handũ twanakinya, Jehova, tũkanegena nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tuonete, rĩngĩ tũgathiĩ through problems that, God, we forget that you are there for us, oh God. Na nĩkĩo twĩ mbere yaku mahinda-inĩ maya, Mwathani, tukenda kũhera mehia maitũ. Jehova, tũiguĩre tha, Ngai, tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rũthĩrĩria ngoro citũ, Mwathani. Ona nĩ ihenjekete, Mwathani, ona igatuĩka cia kũhĩnja nĩ kwaga hinya waku, Ngai. Tũiguĩre tha, Mwathani, no tũririkane, Mwathani Ngai witũ. Ngai witũ, we nĩwe Ngai na nĩwe Ngai wa tene na tene. Nĩwe wombire igũrũ na thĩ, Ngai witũ. Nĩwe waragia riũa, Jehova. Nĩwe uragia mbura, Mwathani. Ona nĩwe wombire igũrũ na thĩ, ona indo iria ciothe cirĩ kuo, Ngai. Na nĩkĩo tũrĩ haha twĩna wĩtĩkio mũnene mũno, Ngai, atĩ gũtirĩ ũndũ na ũmwe tũngĩka tũtarĩ thĩinĩ waku. Tũtingĩhota kwĩĩkĩra ũndũ na ũmwe kana kwĩhotanĩra, Jehova. No hĩndĩ tuoka magũrũ-inĩ maku, Mwathani rĩ, nĩ ũrĩ tũiguaga na ũgatũririkana, Ngai, ũgatũririkana na njĩra ĩtiganĩte, na tũgatuĩka kwambararia kiugo gĩaku na igũrũ, Mwathani. Na nĩkĩo tũrĩ rungu rwa magũrũ maku kĩroko kĩa ũmũthĩ, Ngai, tũkĩmenyaga atĩ we nĩwe Ngai. We want to thank you, Lord. We want to thank you for the good things that, God, you have done to our lives. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũmba ona gũkorwo tũigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai. Atĩ Ngai witũ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ, tũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa athuri aitũ, Mwathani, tũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa our neighbors, tũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kinya kanitha ĩno, Mwathani, ona ndungata iria tungataga thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mwathani, nĩ tũrakwambararia tondũ wa gũkorwo mahete hinya ona thayũ wa ngoro ciao, Mwathani, makahota kumagaria injiri. Ngai witũ, nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũrakwambararia, Mwathani, ona nĩ ũguo tũrũgamĩte haha mbere yaku, Ngai. Nĩ twĩ ti hinya witũ, Mũthamaki Ngai, no nĩ guoko gwaku, Jehova, gũtũnyitĩrĩire oro ũguo tũrĩ, Mwathani. Na nĩkĩo tũrerekereria harĩ we, Mwathani. Tũrehotha moko-inĩ maku, Ngai. U take control of our life, Jehovah Jireh. U take control over everything that we do, oh my Lord. Tũrakwambararia tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũragũcokeria ngatho, Mwathani, ona nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yurĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũratũrĩte twĩcirĩtie atĩ, Ngai witũ, gũtikura, Mwathani, na nĩ tuonete guoko gwaku gũgĩgweterera. Nĩkuo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, Mwathani. Thengiũ, Jehova, nĩ maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire, Mwathani. Ona rĩu, Ngai witũ, tũcoka kũririkana ciana citũ iria ireka exams this time, Jehova Jireh. Nĩ tũrakũria, Mwathani, ũtuĩke wa kũmakinyanĩra. Mwathani, ũtambũrũkie moko maku gatagatĩ ka mũtũrĩre wao. Ngai witũ, nĩ mekĩte their best with their teachers up to date. Kuma hau, Mũthamaki Ngai, tũrakũrekereria ũtuĩke wa gwĩka ũhotani waku ona kuonekana ona ciana icio, Mwathani. Mwana wothe wa thĩinĩ wa kanitha ũyũ, Mwathani, ndakanatuĩke wa gũtuĩka nĩ atuĩka nĩ akũfail, atuĩke the winner, tondũ, Ngai witũ, nĩguo tũrathimĩte na ũrĩ tũrathimaga hamwe na ciana citũ o ta ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku. Ngai, nĩ twakĩmahotha harĩ we, Mwathani. Twacoka tũkaririkana yuthi itũ, Ngai, arĩa maumarĩte na gũkũ nja. Mwathani, nĩ tũrakũria, Mwathani Ngai witũ, tuĩke wa kũmacokanĩrĩria, Baba, o thĩinĩ wa cikaro-inĩ ciao. Ngai, rũthĩrĩria ngoro ciao, Mwathani. Rũthĩrĩria mĩthiĩre yao, Mwathani. Matũmĩre mũraika waku ũrĩa ũcainagĩra ciana ciaku every morning, oh God. Tũkahoya matwarane nawe, Ngai, magitĩrwo nĩwe, Mwathani. Ona arĩa maingĩrĩte into other drugs and other things, Mwathani, tũramaderiva kuma kũu. Ngai, nĩ tũrametia kuma kũu, Mwathani. Tũrauga moke hakuhĩ nawe, Mwathani. Ona ithuĩ aciari, Mwathani, tũririkane. Jehova, tũririkane, Mwathani, na ũtũrute, Mwathani, gũthiaga na makinya maku marĩa magĩrĩire. Ngai, tũtigatuĩke a kũũrĩra njĩra-inĩ, Mwathani, tũkiuga ciana citũ nĩ irora. Mwathani, tuĩka wa gũtũruta. Ngai Baba, nĩ twakorwo twagwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũtũruta, Mwathani. Mwathani Jesu Kristo, nĩ twoka rĩngĩ mbere yaku, Mwathani. Tũtirĩ tũrariganĩrwo, Ngai witũ, atĩ we wĩ kuo, Mwathani, atĩ hinya waku wĩ kuo, Ngai, atĩ we wĩ Ebeneza, Mwathani, atĩ we nĩwe Ngai wa tene na tene, o we wombire igũrũ na thĩ. Ngai witũ, tũririkane ihinda-inĩ rĩrĩ, Mwathani. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, Ngai witũ. Tũnengererie guoko gwaku, Ngai. Jehova Jireh, tũtongorie tu. Mwathani, ũrĩa wĩhithaga rungu rwa kĩruru gĩaku nĩ atuĩkaga wa kumĩra, Mwathani, ahumbĩtwo riri waku. Mwathani, tũratuĩka a gũikara hakuhĩ nawe, Jehova. Tũratuĩka a gũkwenda ona gũgũtũrĩra ona gũkenaga nĩwe, Mwathani. Nĩkĩo na ithuĩ tũtuĩke example as we go out, tuonekage atĩ, Ngai witũ, acio nĩ ũcio nĩ tũrĩ a kanitha wa PCA kũrĩa, Ngai witũ, Ngai. wakua rĩ atĩ Mwathani witũ tũtuĩke kĩonereria ona hĩndĩ twaumaga na kũu nja Mwathani. Reke tũtuĩke rũri rwaku Ngai, tondũ twaga rũri rwaku Mwathani tũrĩtuĩka o a kũũrĩra Mwathani. Kĩrũthĩrĩrie ngoro citũ Mwathani, rũthĩrĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Twĩna angĩ Ngai witũ mũthamaki mataraigua mĩĩrĩ wega Mwathani, angĩ nĩ marwarĩte Mwathani, angĩ me mathibitarĩ-inĩ Ngai, angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ yao Mwathani. Nĩ twahoya kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai, ũtambũrũkie guoko gwaku ũmaririkane Ngai, ũmakinyanĩrie Mwathani, ũhonie ro mũndũ harĩa arĩ Ngai witũ. Because God, you are the healer of everything, God. Ona arĩa Ngai witũ mena mathĩna Mwathani, angĩ magĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Ngai, nĩ tũramarehe mbere yaku Mwathani. Nĩ tũrakũria Ngai witũ ũtũmĩre ndungata ciaku matuĩke a kũmakinyanĩra Mwathani, na matuĩke a kũrathimĩka Ngai. Mwathani Ngai witũ maririkane Mwathani, tũkaririkana kinya arĩa matete njĩra Mwathani, kinya arĩa magĩte gĩikaro Mwathani, tuĩke a kũririkana Mwathani Jehova, nĩ gũkorwo tiga nĩwe ũheanaga gĩikaro Ngai, tiga nĩwe ũheanaga ũtoria Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhotanĩra mũthamaki Ngai. No kwĩrĩ tũrerĩra mehia maitũ, tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma magegania, na tũkanatuĩke a kũriganĩrwo nĩ acio magĩte gĩa kũrĩa ona kana gĩa kũnyua. Mwathani tũtũmĩre ithuĩ ene, tũtuĩke gũtambũrũkia moko maitũ o ta ũrĩa ũtambũrũkĩtie moko gatagatĩ-inĩ gaitũ ona kana igũrũ ritũ Ngai. Mũthamaki Ngai witũ tũririkane, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ tũracoka kũririkana ciana citũ iria nini Mwathani, iria irakama up Jehova Jireh. Nĩ tũrahoya Ngai witũ tuĩke wa kũmagitĩra Mwathani, nĩ gũkorwo nĩ matuĩkaga a kwaga rĩngĩ kwaga njĩra ya kũgitĩkĩra Mwathani, rĩngĩ nĩ makiraga magatigwo thĩinĩ wa mĩciĩ yao Mwathani. Kwĩna mĩaki mĩingĩ mũthamaki kana dangers, maũndũ maingĩ mahapenaga Mwathani. Nĩ tũrakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũkamaheaga your protection Mwathani, ona arĩa matigĩtwo nao thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ kĩu Mwathani, ũkamagitagĩra kuma kũrĩ ũrĩa mũru. Na Ngai witũ no tũrĩgũcokagĩria ngatho, ona tũkauga ngumo na rũgoci cokera rĩtwa rĩaku itheru. Mwathani witũ tũririkane Mwathani, tondũ we nĩwe Ngai, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũratiganĩria harĩ we Mwathani, tũkĩmenyaga Ngai witũ we nĩwe Ngai, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ Mwathani. We nĩwe mũtoria, ona nowe mũtongoria Mwathani. Tũkĩririkana kinya our choir here in front of us, O Jehovah Jireh, nĩ tũrakũhoya nĩ ũndũ wao Mwathani, mahe kayũ ona mahe hinya mũingĩ Ngai, ona ũhotani wa kũhũranaga na ũhotani waku Ngai, matongoragie kanitha waku Mwathani, ona matuĩkage a gũtoria hingoro ciothe. Ngai witũ twatiganĩria moko-inĩ maku, twĩna wĩtĩkio atĩ we nĩwe Ngai, and there is no other God like you. We pray and we trust in the believe in the name of the Father and the Holy Spirit. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, ona ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya, tũcokie na Mũgumo-inĩ East kwaya. Mũgumo-inĩ East A. Angĩkorwo wĩ hau nĩ wĩ wa Mũgumo-inĩ East, tumire tũgoce Ngai. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Ihinda rĩrĩ no tũ tũ appreciate acio othe matũinĩra praise and worship ithuĩ. Thank you. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na tũgũtongerio nĩ Elder Wachira, Alice Wachira. Ĩ Mwathani agocwo. Ĩ rũcinĩ rwega, nĩ honokete na Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ciana, watoto, njooni. Ĩ tũkũrũgama kanitha twambe tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene-Hinya Wothe. Naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Nĩ tũkũhoera ciana twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩtheru Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwega tũkwenda gũgũcokeria ngatho mwathani ona tuge atĩ wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Jehova. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mwathani ona nĩ ũndũ wa ciana ici ũtũhete ona nĩguo tũkũrerere. Tũkahoya mwathani atĩ nĩ ũgũtũhe ũgĩ nĩguo tũmarere kũringana na wendi waku. Ona tũgacokia ngatho mwathani nĩ kũririkana atĩ wamamenyire ona matanombwo nda-inĩ cia manyina. Ona no tũgũgũcokeria ngatho mwathani tondũ atĩ wombire o mwana ũrĩ na ũndũ ũrĩa ũrenda akahingia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tũgakĩhoya atĩ nĩ ũgũtũmenyithia ithuĩ ta aciari kĩrĩa wombĩire o mwana na nĩguo tũmũrerere tũmũrere kũringana na wendi waku ona nĩguo mwathani agatuĩka wa gũkahingia kĩu wekĩrire thĩinĩ wake. Ona no tũkũririkana mwathani ciana ingĩ itarĩ itahotete kũrehwo thĩinĩ wa kanitha, tũkahoya atĩ nĩ ũkũmaririkana o kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Ona ciana ingĩ ingĩkorwo ikĩgerera hatĩka-inĩ mwathani, nĩ tũĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ng'aragu, nĩ twahoya mwathani atĩ nĩ ũkũmakinyĩria tha ciaku, ona makĩria ũhe aciari ao ũhoti ona wa kũhota kũrera ciana. Tũkahoya Ngai witũ atĩ nĩ ũgũteithia ciana ici ona icio ingĩ cirererwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona marerwo magĩkũmenyaga, ona marerwo makwendete, ona makĩendekaga maitho-inĩ maku mwathani, ona maitho-inĩ ma andũ. Makĩria tunawakumbuka Mungu wetu, wengine watoto wetu ambao ni watahiniwa wa mwaka huu. Kunao wale ambao watafanya mtihani wa darasa la 6 na wengine wa darasa la 8 na wengine ni watahiniwa wa kidato cha 4. Neno lako Mungu wetu linatukumbusha ya kwamba wewe utakuwa mwalimu wa watoto wetu na watakuwa na amani kuu. Tukiomba wakati huu ambapo wanajiandaa kwa ajili ya mitihani, utakuwa mwalimu wao, utawapa kumbukumbu nzuri, utawapa ufahamu na uelewa wa yote ambayo wanayasoma, na hata wakati wa kuifanya mitihani utawawezesha kufanya mitihani hiyo vizuri kwa njia ambayo itawapendeza watahini wakapata kuwapa alama nyingi. Tukiomba wakati huu wa mitihani ukawazingira kwa damu ya mwana kondoo, ukawakumbuka wote, ukawalinda dhidi ya magonjwa na dhidi ya maovu ambayo yanaweza kuwapata. Yana yote Mungu wetu yakitengenea, jina lako takatifu litainuliwa na litaabudiwa. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristu tumeomba na kuamini. Amen. Na youth, tunao youth wanarika tunao kanisani, waje pia tuombe. Naomba wanarika waje tuombe nao. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya hawa watoto wetu ambao wamekuja hapa mbele tukaweza kuwakabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru kwa sababu yao, kwa maana tunajua tukiwaangalia tunajua kwamba tunalo kanisa la kesho. Twajua ya kwamba wanazipitia changamoto nyingi katika maisha yao. Tunaomba ukawazingira kwa damu ya mwana kondoo, hatikage ati ona hari ona umwe wao gutuika wa kura. Ni turamenya ithe wa kirikaniro ati ni maragera through many challenges, hata kwa sababu ya shinikizo la rika, lakini tunasema Mungu wetu, hawa watoto hakuna hata mmoja wao ambaye ataweza kupotea, kwa maana Mungu wetu utawalinda. Ona magĩthura arata, Mwathani, nĩ twakũhoya ũmahotithie gũthura arata arĩa magĩrĩire na arata matangĩtũma matuĩke a kũũra. Makĩria nĩ tũĩ atĩ angĩ ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ maretha colleges, angĩ ona nĩ kũrĩkia mararĩkia mathomo mao. Twahoya ũkorwo wĩ hamwe nao, Mwathani, ona makĩria maũndũ matanya ma ngoro ciao marĩa maringaine na wendi waku, Mwathani, ũtuĩke wa kũmahingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa nao marenda kũ join colleges, twahoya Ngai witũ ũmahe njĩra. Kinya ona arĩa, Mwathani, marerirĩria kũgĩa na mĩciĩ yao, we you are a matchmaker na nĩ ũĩ arĩa mamagĩrĩire na ũngĩmahingĩria rĩrirĩria rĩu thĩinĩ wa ngoro ciao, no kũrĩ marĩgĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho. Monekere no marigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo, mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, na tũgacokia ngatho na nĩ ũndũ wao gwĩtĩkĩra gũka kanitha-inĩ. Monekere no mahotanĩre, twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Thank you. Kahinda gaka tũkũhe awa karani wa LCC atwanĩrĩre marĩa me mbere. Mwathani witũ agocwo, Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ atũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake na nĩgetha tũmũgoce. Nĩngwenda hũgũkĩre ũcio mũriganĩtie nake ũndeithie kũmwamũkĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ tũikaranĩtie na ndũramenya ũikaranĩtie nao. Amũkĩra ũcio ũriganĩtie nake no mwĩre karibu thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩkĩ gĩa kerĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Roslyn Gacoka na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kwamũkĩra mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩaku rĩa mbere. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma kanitha-inĩ ũyũ, nĩ ngwenda ũrũgame na nĩgetha tũkwamũkĩre gũkũ gwitũ. Twĩna ageni, mahũrĩre irũhĩ, ushers kindly na our choir, na kindly nĩ tũkũmũria harĩa mũkuonio nĩ ushers mũke mũikare na nĩgetha ona twarĩkia gĩthomo tũhote kwaranĩria na inyuĩ na kũmenyana na inyuĩ makĩria. Choir. Wageni wetu twawakaribisha. Kindly ushers. Sikieni mko nyumbani, mko hapa kwa mpango wa Mungu wetu, jina lake liinuliwe. Mko hapa kwa mpango wa Mungu wetu, jina lake liinuliwe. Thank you, thank you. Ageni aitũ, he kandi mwaheo, nĩ tũkũmũria mũtũihũrĩrie details thĩinĩ wa kandi ĩyo, na twarĩkia gĩthomo harĩ mũndũ kũmwarĩria nĩgetha mũhe more direction, na karibu sana. Gĩthomo kĩa mũthenya wa Sunday tũgatongorerio nĩ district ya Ebenezer, na gĩthomo gĩa kerĩ tũgatongorerio nĩ Women's Guild. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho makĩharĩrĩria nĩ tondũ wa ũguo. Mũthenya wa Sunday still nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani thĩinĩ wa ithomo citũ cirĩ cierĩ, koguo twĩharĩrĩrie na tũhoe nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Kĩathĩ kĩa Mwathani, the Holy Communion, you'll be there both in the first and the second service. Na thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ nĩ gũgakorwo na kĩama kĩa mabata, arĩa othe marenda kũtungatĩrwo thĩinĩ wa kanitha, nĩ mũrorio muone elders gũtanakinya Sunday na nĩgetha mũhote kwaranĩria nao nĩgetha mũkahota kũ attend kĩama kĩu kĩa mabata mũthenya wa Sunday. Kuma kũrĩ PCMF nĩ maratwanĩrĩra the rite of passage ĩgakorwo kũ kuma mweri 5 nginya mweri 16 harĩ one of the officials wa PCMF ũgũka tũhe more details cia ũrĩa rite of passage ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kuma kũrĩ Women's Guild nao nĩ maranĩrĩra alternative rite of passage. Kwarĩria airĩtu arĩa nao magĩrĩirwo nĩ gũkĩra gĩkĩro kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Ĩgakorwo kuo kuma mweri 14 nginya mweri 16 ũyũ wa December, na aciari othe nĩ marorio mandĩkithie ciana ciao cia airĩtu na ciringi 2000 officials a Women's Guild. Ũrĩa wothe ũngĩona nĩ ekũhota gũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo. Koguo for both imwana na airĩtu hena ũtungata ũcio maraheo, na nĩ wega aciari tũnyite na tũteithĩrĩrie ciana citũ ũhoro-inĩ ũcio. Women's Guild still nĩ maratwanĩrĩra our monthly parish prayers, ĩgakorwo kuo Saturday ĩno ĩroka mweri 26, koguo twĩharĩrie still kũka attend the monthly prayers. The brigade desk nĩ matwanĩrĩire kuma mũthenya wa Sunday mena cooking classes iria mararuta ciana kũruga indo citiganĩte, na ũndũ ũcio nĩ ũrĩthiaga na mbere every Saturday. Koguo aciari nĩ marorio marekererie ciana ciao na nĩgetha ciũkage kũrutwo thĩinĩ wa kanitha, na nĩ maratuonia ũrĩa marekaga mũthenya wa ira na ũrĩa ciana irarutagwo kũruga, na ũhoro ũcio no ũgũthiĩ na mbere. Koguo tũreke ciana citũ ciũke na nĩgetha cirutwo. Nĩ tũranĩrĩra atĩ nĩ twambĩrĩirie intercessory prayers gũkũ kanitha-inĩ. Mũndũ wothe ũngĩigua kana mũndũ wothe nĩ encouragetwo tũkage gũkũ kanitha-inĩ Sunday in the morning tene, tũkagĩa na ũhoro wa kũhoya na gũthathaiya Ngai kuma thaa 1 nginya 1:45, na nĩgetha tũkagĩa na ihinda rĩega mbere ya Mwathani kĩthomo gĩtanambĩrĩria. So no wega gũka tene mbere ona ya gĩthomo kĩambĩrĩirie 2:15 ona kana gĩa kerĩ, so that we can have at least time before the Lord and all of us will be blessed. Mwathani atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. The chair, PCMF, karibu. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Ndetwo chair no rĩtwa rĩakwa nĩ Gacoka wa Chege. Nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, kaiga ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro. Ndarũgama haha nĩ tondũ wa irua rĩa mwana wa kahĩĩ, nĩrĩo rĩtagwo rites of passage, na toguo mwanĩrĩri oiga tũgakorwo narĩo kuma mweri 12, kuma mweri 5 nginya mweri 16, na cigakorwo ciĩ thikũ 11 nĩguo magaikara gĩtagwo kĩganda kana gĩtagwo wherever they shall be. Na nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũnyitĩrĩre ũhoro-inĩ ũcio, nĩ tondũ ũhoro ti ũhoro wa mũndũ ũmwe na ti ũhoro wa PCMF, nĩ ũhoro witũ ithuothe, nĩ tondũ ciana citũ tũngĩenda cihĩtũkĩrio program ũndũ mekũhĩtũkĩrio program ya ũkristo gũkĩra gũthiĩ kũmatwara kũndũ kũngĩ, nĩ tũngĩmũhoya mũtũnyitĩrĩre. Na gatagatĩ-inĩ kau harĩ o ciana ciremetwo, cingĩremwo nĩ kũrĩha, twĩna makĩria ya ciana 10 arĩa monanĩtie interest ya kwenda gũthiĩ through that program, but they are not able, matingĩhota kũrĩha mbeca iria ciothe irarĩhwo, tondũ mararegister na 500, magacoka makarĩha 9500, icio gaka 10,000. Ũguo nĩ tũroria thĩinĩ wa membership itũ mũndũ wothe angĩigua no ahote gũ support, nĩ tũramũria na gĩtĩo wone either the chairman, the treasurer kana even the office, ũke ũregister uge nĩ ũkwenda gũ support mwana ũmwe kana nĩ ũkwenda gũ support ciana igĩrĩ kana ithatũ, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ũguo nĩ pledge tũrakũ pledge, nĩ gũkũria tũrakũria na gĩtĩo kĩnene mũno atĩ to support this program, na Ngai nĩ egũtũrathima. May God bless you so much. Rĩngĩ rekei tũ appreciate andũ acio maria rĩngĩ. Thank you. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo nĩ Robert Mũragũri wa Gatata, makĩria nyendete Mwathani nĩ tha ciake na kũririkana. Ndarũgama haha ona ihenya ndĩmwĩre ũhoro wa ablution block. Nĩ tũthiĩte o wega, na mũngĩririkana o hĩndĩ ĩrĩa twanjirie ikinya rĩa wĩtĩkio o February 6th nĩ twanjirie na nĩ tũkinyĩtie makinya maigana ũna, na nĩ twenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ hau tũthiĩte. Ngwĩciria ona inyuĩ mũkiumagĩra haha taũni kana mũgĩthiĩ Nairobi nĩ mũkoretwo mũkĩona mwaka ũgĩthiĩ na mbere, no nĩ tondũ wa kũheana kwanyu na tha nyingĩ mũno cia Mwathani. Nĩ ma kaba economy ya Ngai ti itũ, koguo na andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũheana. Koguo ona ihenya gũthiĩ njuge, yeah, on that slide, give us that one slide, yes, Atemesi. Nginya ũmũthĩ we have done week 41, and so far nĩ tũkoretwo na million na materials na wages we have spent about 6.3 million, na andũ magathiĩ na mbere na kũheana indo ciao, those who have voluntarily given indo ciao hakuhĩ cikinyĩte 576,500, na total so far iria tũhũthĩrĩte nĩ 6.9 million. Nĩ tũhũrĩre irũhe Ngai witũ tondũ nĩ atũteithĩtie, nĩ tũthiĩte wega. Ikinya rĩrĩa rĩa mbere rĩrĩa tuoire rĩa wĩtĩkio, hau nĩho Ngai athiĩte na mbere na gũtũkinyithia. Wa kerĩ, tuge nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho LCC nĩ ũrĩa ĩnyitĩrĩire project ĩno, and nginya hau nĩ tũhotete gwĩka roofing. Nĩ muonete kuma from the last time we updated nĩ twĩkĩte roofing, there's a wall plastering nĩ thiĩte na mbere, electrical works, gwĩkĩra pipes icio cia maĩ na thitima nĩ ciĩkĩrĩtwo, ciĩtagwo conduits, ndirisha nĩ ciĩkĩrĩtwo, frame cia mĩrango nĩ irathiĩ na mbere, na ona ceiling nĩ ĩkĩrĩtwo kũrĩa floor ya mbere. Koguo nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ support ĩrĩa tuonete mũno na LCC, no na rĩngĩ nĩ tondũ wa inyuĩ mũngĩtĩkia atĩ gwathĩka kwanyu, the way people have been giving their tithes and their offering, nayo LCC ĩkahota gũkorwo na kĩndũ ĩngĩhota gũ contribute gwĩ project cia kanitha. Koguo nĩ gũcokeria Ngai ngatho atĩ inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte kũheana, nayo LCC nayo ĩgetĩkĩra kũiyũkia ũhoro ũcio, na tũgathiĩ na mbere na project ĩgĩthiĩ na mbere o wega. Of course nĩ tũrona, nĩ tũraririkana kũrĩ ona ithuĩ twarĩ na kĩrĩa pledges, kwĩna amwe matarĩkĩtie, no arĩa aingĩ nĩo marĩkĩtie pledges icio. Koguo ũngĩririkana tu ũrĩ ona pledge, reke tũthiĩ na mbere na kũ-redeem pledge ĩyo. Then finally we are going to have what we are calling the last mile funding. Nĩ tũgũcoka kũrĩ inyuĩ rĩngĩ nĩguo tũhote kũrĩkĩrĩria project ĩno wega. Tũrenda kĩndũ kĩega, Mwathani agocwo. Twenda kĩndũ kĩega, twenda andũ kĩndũ andũ moka harĩa mahũthĩra facilities icio makaigua nĩ njega. Finally nĩ twenda kuga atĩ no tũraririkana atĩ Ngai, Ngai tu nowe igai ritũ. God is our only reward, tondũ ũcio wĩ nake, ũcio nĩwe ũkũririkana, nĩwe ũĩ maũndũ maku mothe, na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũheana kwanyu. Finally nĩ twerwo ũhoro about TE. Tuna Elder James Wanjohi. Elder James Wanjohi nĩwe is coordinating on the TE part. Koguo nĩ gũkoretwo kwĩna program TE to ĩrĩa tũĩ ya kĩrĩa ya ordinary diploma, nĩ kũrĩ TE mĩthemba ĩngĩ. Koguo Elder James nĩ aratũririkania atĩ no tũthiĩ tuonane nake, ngwĩciria namba yake no ĩkorwo ĩ available nĩguo mũndũ ũngĩkorwo wĩna interested na TE, nginya adopting an inmate. Angĩkorwo weka TE mbere, nĩ harĩ program ya ku-adopt an inmate, ũkamsponsor nake akahota gũthoma kiugo kĩa Ngai harĩ program-inĩ ya TE. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩka wega na mũririkanage hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Appreciate rĩngĩ na ithuĩ twĩji appreciate. Nĩ ihinda rĩa kũigua mathoma maitũ marũmanĩrĩire. Athomi aitũ, karibu. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 37 kuma 1 nginya 10. Na rĩrĩ, nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wa Jehova, akĩnjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ. Nake akĩngereria handũ hakuhĩ namo, ngĩmathiũrũrũka, na atĩrĩrĩ, ngĩona atĩ maarĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na magĩkorwo me momũ mũno ma. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũũria atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ, maahota gũcoka gũtũũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩcookia atĩrĩ, Mwathani Jehova, wee nĩwe ũũĩ. Ningĩ akĩnjĩĩra atĩrĩ, Rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmeere atĩrĩ, 'Inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ, Atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũkererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha, o na ndĩmwĩkĩre nyama, ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũũa igũrũ, na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo, na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngĩgĩcoka ngĩratha mohoro o ta ũguo ndathirwo. Na rĩrĩa ndarathaga mohoro macio, hakĩgĩa mũrurumo, na atĩrĩrĩ, thĩ ĩgĩthingitha, namo mahĩndĩ makĩrĩka gũcokanĩrĩra o ihinda rĩkĩerekera harĩ ihinda rĩrĩa rĩngĩ rĩagwataine narĩo tene. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria, hĩ, ngĩkĩona mĩkiha ĩgĩĩte mahĩndĩ-inĩ macio, magĩcoka makĩgĩo nĩ nyama, naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka ũkĩhumbwo nĩ rũũa igũrũ, no matiagĩtwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wamo. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro, ũrathe, wĩre rũhuho rũũ atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, Ũkani inyuĩ mĩhũmũ ya muoyo muumĩte na mĩena yothe ĩrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanaga. Mũhumũkĩre andũ aya maragĩtwo nĩ getha mariũke. Na niĩ ngĩkĩratha ũhoro o ta ũrĩa aanjathĩte. Nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgĩũka ĩkĩmatonya, nao magĩkĩriũka makĩĩrũgamia na magũrũ mao, magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ya ita. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Dominic Mwangi. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrauma Ayubu 14 kuma kamũhari ka 7 nginya ga 14. Job 14 verse 7 to 14. Na nĩ ngũthoma. Amu mũtĩ-rĩ, nĩwĩrĩgĩrĩirwo atĩ watemwo nĩũgacoka gũthundũra, na atĩ mathethũka maguo matingĩaga. O na mũri waguo wakũrĩra thĩ, na gĩthukĩ kĩaguo gĩatambũkĩra tĩri-inĩ, tondũ wa mũrukĩ wa maĩ-rĩ, nĩũgathethũka, na ũmerie honge o ta mũtĩ wa mũmerano. No mũndũ-rĩ, akuaga agagĩthirĩkĩra, mũndũ-rĩ, arĩkia gũtuĩkana-ĩ, hĩndĩ ĩyo agĩaga kũ? 11. O ta ũrĩa maĩ mahũaga magathira iria-inĩ, na ta ũrĩa rũũĩ rũhwagĩrĩra rũkang'ara, no taguo mũndũ akomaga thĩ atarĩcoka gũũkĩra, nginya o rĩrĩa igũrũ rĩkarindũka, o matirĩ hingo makahindũka, kana maramũkio mĩomo-inĩ moimwo nĩ toro. Na arĩ korwo nĩ kũũhitha wetĩkĩra kũũhitha kwa ngoma, ũtũũre ũnjigĩte hitho-inĩ ũgĩgathirwo nĩ marakara, korwo wetĩkĩra kũndua gĩathĩ ũgacoka kũndirikana rĩo. Mũndũ akua-rĩ, nĩ kũngĩhoteka acoke muoyo rĩngĩ? Niĩ ndeterera matukũ makwa mothe ma gũtũũra ita-inĩ, o nginya hingo yakwa ya kwaũrwo ĩkinye. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Karen Mũrĩmi. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa athomi aitũ. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ na tũine rwĩmbo 127, kwĩna rũĩ rwa thakame. Rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Mũici wambanĩirio na Jesũ nĩakenire nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, nginya ndarona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, ndũire Ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ ngainĩra Jesũ wega ndĩmũinagĩre wega ma rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Oh, twakwĩnyiihĩria Mwathani, twakwĩnyiihĩria, twakwĩnyiihĩria Mwathani. Ũrokĩgocwo Mwathani, ũrokĩgocwo, ũrokĩgocwo Mwathani. Ngumo rogoci-inĩ ciaku, ngumo rogoci, ngumo rogoci-inĩ ciaku. Oh, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani. Yeah. Twakwĩnyiihĩria Mwathani, twakwĩnyiihĩria, twakwĩnyiihĩria Mwathani. Oh, twakwĩnyiihĩria Mwathani, twakwĩnyiihĩria, twakwĩnyiihĩria Mwathani. Oi, ũrokĩgocwo Mwathani, ũrokĩgocwo, ũrokĩgocwo Mwathani. Aria hamwe na ithuĩ Jehova. Mwathani, kĩrĩa ũharĩrĩirie ngoro-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani, aria hamwe na ithuĩ. Ndenyihia Mwathani, ũrotuĩka wa kuonekana na ũtuĩke wa kwaranĩria na ithuĩ kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Mwathani, rathima ngoro citũ. Mwathani, tũtongorie na ũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. No tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Ona niĩ ndĩ mwega makĩria, akahonokia na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. Njĩtagwo Dr. Kunga na Jesu nĩ Mwathani. Tũkũingĩra mahunjio-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ ũrĩa arĩa matũthomera, nĩ matũthomera wega ibuku rĩa Ezekieli 37 kuma hau 1 nginya 10, na ibuku rĩa Job 14 kwambĩrĩria harĩa 7 nginya 14. Theme ĩrĩa tũkwenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, there is hope in the dry bone. Gũtiramakania mahĩndĩ momĩte magakinya mũico ũrĩkũ, no kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mahĩndĩ momũ. There is hope and the change is coming. Bwana asifiwe sana. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, ũgarũrũku nĩ ũroka. Bwana asifiwe sana. No ũkorwo harĩ ũndũ ũtũire wĩkaga na ũgakinya handũ ũkona ĩkaĩ ĩkaĩ maũndũ karĩ o kũma maroma, ũgarũrũku nĩ ũroka. Twathomerwo wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli atĩ roho wa Ngai nĩ waingĩrĩire mũndũ wetagwo Ezekieli, na Ngai kana roho wa Ngai ũkĩmũtindĩkĩrĩria handũ harĩ na valley. Harĩ na kĩmũtaro kĩarĩ kĩnene, kĩmũtaro kĩarĩ kĩũmũ, kĩarĩ kĩarĩ na mahĩndĩ marĩ momũ. Bwana asifiwe. Naguo Roho wa Ngai ũkĩmũria atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya-rĩ, no macoke muoyo? Mahĩndĩ maya momũ-rĩ, no macoke muoyo? Nake akĩmera atĩrĩrĩ, we Ngai, akĩmwĩra we Ngai, we nowe ũĩ. You are the only one who know. Bwana asifiwe sana. Nĩngũria mũndũ wa IT atũtware hau hena that screen, harĩa hena that kaboto, Roho wa Ngai ũgĩthiĩ he Ezekieli ũkĩmũria. Ũngĩrora hau thutha wa Ezekieli, that's a, just a simple. Thutha wake harĩ na mahĩndĩ marĩ momũ, mahĩndĩ ma mũndũ no matiarĩ ma nyamũ. Bwana asifiwe sana. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, the bones of men, mahĩndĩ ma mũndũ. Na kĩũgĩkũyũ kana kĩmira itũ kĩa Afrika, tũĩ mũndũ akua nĩ gwĩka ekaga atĩa? Nĩ gũthikwo athikagwo, agathikwo, is it 6 feet, agathikwo na thĩ nĩgetha aheo gĩtĩo kĩu. No ta rora harĩa, what was happening harĩa Ezekieli atwarirwo nĩ Ngai, nĩ handũ harĩ nĩ mũtaro warĩ na mahĩndĩ momũ na marĩ ma mũndũ. And when you go to the next slide, ĩronania they were not just o mahĩndĩ, marĩ mahĩndĩ maingĩ mũno. There were so many bones. Na mahĩndĩ maya matiarĩ na nyama, ilikuwa mizoga, mahĩndĩ matheri, matirĩ nyama, kuonania nĩ mahĩte nĩ riũa. Mahĩndĩ mau nĩ marĩ mahunyũku mũno, mahĩndĩ mau nĩ maikarĩte mũno, na nĩmo maya Ezekieli aroria atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya rĩ, no macoke muoyo? Kwĩ hĩndĩ tũkinyagĩrĩrwo na ithuĩ ta Kristo, ũkarora maica maku kana ũkarora maũndũ marĩa me mbere yaku, ũkeyũria atĩrĩrĩ, niĩ no niĩ ndĩrerwo. Okorwo nĩ mwana wĩ cukuru ararora result ciake akona aranyita o D, agoka akoria atĩrĩrĩ, nĩ mũciari, nĩ ũrona haha to kũnyita A kana nĩ ũrona to kũnyita B plus? Wethukio ũguo ũkauga ha ndarona kĩrĩgĩrĩro. No ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, gũtiramakania mahĩndĩ mau momĩte atĩa, na atĩ Ngai nĩwe ũraria, and the change will come. Praise God. Na nĩkĩo Ezekieli akĩrwo atĩrĩrĩ, command to the bones, athĩrĩra mahĩndĩ maya. Ũndũ ũngĩ wa kũmakania atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya they were scattered. Okorwo nĩ ihĩndĩ rĩa mũndũ, okorwo mũthuri ũcio agĩtagwo Njoroge, ihĩndĩ rĩa Njoroge rĩa mũtwe rĩngĩ rĩarĩ kilo, rĩarĩ rĩngĩ rĩarĩ mita 10 harĩ ihĩndĩ rĩake rĩa kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Guoko nakuo kwarĩ kũndũ kũraihu mũno, no gũtiramakania the scatterness of the bones. Command to the bones, na Bible ĩkauga atĩrĩrĩ, o ihĩndĩ rĩacokaga harĩa harĩo. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ rĩa kũgũrũ, rĩathiaga kũgũrũ-inĩ, rĩtiathiaga guoko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ rĩa mũtwe, rĩathiaga o harĩa. Akĩrwo command to the bones. And the Bible says that there was a rattling of sound. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa kũragĩa na ũgarũrũku, when the change is coming, there must be some sounds. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maroka kwagĩrĩra, kwĩ hĩndĩ ũkinyaga ũkaigua hena kaũndũ karahempeni, na no nginya Ngai onithanie atĩrĩrĩ, there is a change that is coming. Praise God. Na rĩrĩa mahĩndĩ maya, Bible ĩrauga, ndĩrenda wone mahĩndĩ marĩ maikaru, mahĩte nĩ riũa, makahunyũka, ona makaga kĩrĩgĩrĩro. Na nĩmo Ezekieli arorio kana no matũre kĩ. No nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩrĩgĩrĩro, ndakararirie Ngai. He did as he was told. Na mahĩndĩ manyitana-rĩ, nyama ikĩambia gwĩcokia. The muscles. Rĩu nĩ ũrona harĩa ti mahĩndĩ matheri meho rĩu, mena nyama. Ngai nĩ arĩtwĩkĩraga nyama kũrĩa tũroneka tũmĩte mũno. Ngai nĩ arĩtũcokagĩrĩria nyama kũrĩa tũroneka ta tũthirĩte. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũrĩa wamakanirie nĩ rĩrĩ, nĩ mathĩrĩrwo ĩ, nĩ magĩa nyama ĩ, no nĩ makuũ. Rĩu nĩ cimba ci harĩa. Akĩrwo atĩrĩrĩ, athaa rũhuho maume all the corners, huho ciume mĩena yothe ya thĩ na moke moke my direct hinya ũcio kũrĩ mĩĩrĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatara hinya ũngĩ tiga hinya ũrĩa witũ twĩ naguo. Nĩ tũrabatara hinya ũngĩ kuma matu-inĩ nĩgetha maica maitũ mahote gũthiĩ na mbere, nĩgetha tũhote gũtwarana na Jesu. Nĩ tũrĩthiaga tũkiugana atĩrĩrĩ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu, akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana. Ndũngĩhota wĩ wiki, no watwarana na Jesu. Na nĩkĩo Ezekieli mathire biũ, Ngai agĩtwarana nake, akamũhe mũgambo na agacoka akamũtongoria. Ũguo na ithuĩ rĩ, nĩgetha tũhote kwĩkĩrwo nyama rĩ, no nginya twĩtĩkĩre gũtwarana na Jesu. Bwana asifiwe sana. Gũtira thĩinĩ wa mũtũrĩre ĩno itũ rĩ, kwĩ mahĩndĩ maingĩ tũragerera mũtũrĩre-inĩ witũ. No gũkorwo kwĩ mahĩndĩ ũragerera, pengine uko kwa mifupa mikavu thĩinĩ wa mathomo, ũrarora ũkona maya nĩ mahĩndĩ momũ. Bamĩrĩ yanyu yonaga ũyũ ndakahika, kana makarora makona atĩrĩrĩ, ũyũ kũrĩa hika maica make matitũraga, ũyũ ona angĩgahikania mũciĩ wake ndũkarũgama, nĩ tondũ mũciĩ wake nĩ wa mahĩndĩ momũ. Ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, God has visited you today, that your fresh is going to be installed in Jesus' name. Arĩa monaga famĩlĩ yanyu ta ĩhana mahĩndĩ momũ, arĩa monaga mũtũrĩre waku ta ũhana mahĩndĩ momũ, mathomo maku maroneka tarĩ mahĩndĩ momũ, kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, kwĩ Ngai ũrakũrehera kĩrĩgĩrĩro ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania momĩte makoma makahana atĩa, kana mahĩte atĩa nĩ riũa, kana magakorwo mahe kũrĩ o kũrĩa ngurunga-inĩ. Ngai nĩ aratũcerera, na ihinda rĩa gũcera kwa Jesu, they will hear the rattling sound. Bwana asifiwe sana. Wakorwo rĩngĩ ũkaiguaga andũ maga bamĩrĩ ya ng'ania ona gũtirĩ gwekwo ũhiki, ũhiki nĩ ũgwĩkwo tondũ wĩna kĩrĩgĩrĩro, na nĩ makaigua rattling sound. Chairman akĩanĩrĩra kwĩna ũhiki wa ng'ania, andũ maraugaga na tugaga ndageka, no mũthenya ũmwe nĩ ũkawona ũrũgamĩte, nĩ tondũ Ngai nĩ egwĩkĩra nyama. Bwana asifiwe sana. Gwaku bamĩrĩ ya kwanyu gũtirĩ mũndũ mũthomu, gũtirĩ mũndũ wonekaga atangĩgĩa na kadigiri, othe nĩ drop out makinya handũ fulani. Ngai nĩ ekũrehe change. God will bring a change and there will be a rattling sound hĩndĩ ĩrĩa mũkona TV-inĩ ng'ania akĩanĩrĩrwo atĩ nĩ aragraduate. Bwana asifiwe sana. Praise God. Na maugage haiya, na kwa ng'ania togaga gũtikagĩa ndigiri. No gũkorwo kwanyu andũ monaga mũhana mahĩndĩ momũ, ona gũtirĩ kwarũgama ngari nja, kwĩ mũthenya ĩkaruruma ngĩa na kĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ gũtiramakania mahĩndĩ momĩte atĩa, no Ngai oka, there will be a rattling sound. The change is coming. Praise God. He karũgano I was giving in the morning ka mũtimi, the next slide, ga kamwana. Kamwana gaka kathomagĩra kũrĩa cukuru wa Nyĩrĩ, and ciana maumĩte family very humble. Ngwĩciria nĩwona nginya kamũciĩ ũrĩa kahanaga. Kamwana kau maica makĩrĩ ma mahĩndĩ momũ, ĩ tondũ karauma mũciĩ kũndũ kwĩna thĩna, gatirona gĩa kũrĩa kĩega, gatikenaga, gatũraga gathiaga magũrũ, ona tũkuo tũrĩa gekĩrĩte no ũrona. No gagĩthiĩ cukuru ge class 6, mahĩndĩ makĩũma makĩria, gagĩkorwo kana gaka rĩ, ona mathomo rĩ no momũ, noko karigagia o meka kĩgeranio gatũraga gacokeraga, gagĩcokera 6, gagĩcokera 7, na gathiĩ class 8, agĩcokera maita matatũ, na ũrĩa aracokera noguo arathiĩ agwĩte. Ngwĩciria akinyĩte elastic limit, gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩra, tondũ oneka kĩgeranio previous exam ĩgakoragwo na yarĩ better gũkĩra ĩrĩa areka current. Nginya head teacher akĩona the only way out nĩ gũthiĩ gacukuru kau ke hau next, arie na principal nĩgetha amwĩtĩkĩrie tu aingĩre form 1, gũtuĩke nĩ athire kĩ secondary. In academic ĩtagwo academic lift. Academic lift nĩ aronaga ũyũ ona angĩtũra athomaga ndakahĩtũ, reke aingĩrio tu o secondary, athemekage nĩ ekire atĩa, nĩ athomire, agĩkĩingĩra form 1. Thĩinĩ wa ciana 60 meka kĩgeranio o namba ĩrĩa yake 60 atĩ ona mwarimũ angĩtua gũbanga class list no anjie nake tondũ nĩoĩ namba ĩyo nĩ yaũ, nĩ ĩrĩ mwene. Mahĩndĩ makĩũma, gathiĩ form 2 maica no marĩa. Na mahĩndĩ nĩ makĩũmire mũno gũgĩkinya handũ nyina akĩrwara na gakĩinũka mũciĩ, the next slide, gathiĩ gakateithie nyina. No rĩrĩa gacokire gakorire gĩtanda gĩake na mabuku nĩ maracinirwo nĩ arutwo aya angĩ nĩ ũrĩa mene nĩ ũrĩa menetwo. Mahĩndĩ matiroma makĩria. Kamwana gagĩthiĩ he principal akĩaria nake agĩkĩmwĩra maũndũ marĩa karagerera, akĩrwo rĩu rĩ niĩ nĩ ngũkũgũrĩra mabuku na mattress nĩ ngũkũgũrĩra, na gakĩgũrĩrwo. Na kagũrĩrwo rĩ, rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa kamenetwo nĩ aya angĩ, rĩu gathiaga handũ harĩ na gathũngũri. Ngwĩciria ona cukuru ona ithuĩ maica manyu andũ mwathiaga mũgagĩikara na arata, rĩu ko gaikaraga ge gaiki hau. To kamwana gaka gũtirĩ kĩndũ kanyitaga, karigagwo mathabu tondũ nĩ kwĩragwo ĩmwe wongerera ĩmwe ciũkaga igĩrĩ rĩ, igĩrĩ irauma kũ? Angĩkorwo nĩ ĩmwe wongerera ĩmwe rĩ, itigũgĩũka 11? Okorwo nĩ inya wongerera inya tondũ nĩ inya igĩrĩ rĩ, yũke 44. Arigagwo inyanya rĩ, ĩrauma kũ? He could not connect. Coding yake was very poor. But it happened, kamwana gaka karĩ o harĩa nĩ koragia Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ko ũtangĩndirikana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agĩũkire akĩhingũra nati ĩyo yagacĩte ĩrĩa yagiragia mathomo marege kũingĩra, na akĩambia kuona ĩmwe kuongerera ĩmwe ti 11 nĩ igĩrĩ, akĩona inya kuongerera inya ti 44 nĩ inyanya, na akĩona anga nĩ ndĩranyita. Meka kĩgeranio rĩ, kamwana karũga kuma na kũrĩa thutha goka namba 23. Wĩ ta mũndũ rĩ, ũkuga ĩni nĩ ũndũ tũramũcinĩire mattress arimũ marona meke atĩa, mamũhere marks matũturithie. No matiramenya when the rattling sound of the bone come, they will hear the sound. Bwana asifiwe sana. Kamwana gaka geka kĩgeranio kĩngĩ gakĩrũga biũ, gagĩũka namba ithatũ, gakĩingĩra form 4 number 3, term 2 number 2, kuma hau third term position 1 without competition. Praise God. Mahĩndĩ marĩa mothe mararĩ momũ ma mathomo rĩ, Ngai akĩmekĩra kĩ? Nyama. KCSE, the boys scored an A. Mũndũ ũrĩa watũire ũĩo nĩ mũkĩgu, mũndũ ũrĩa watũĩ gũtirĩ kĩndũ atihagia, Ngai akĩmwĩkĩra nyama. Praise God. Wona wehoka Ngai, he will not shame you. Wehoka Ngai, he will stand with you. Na kamwana gaka mũthenya wa Sunday gagĩthiĩ kanitha, ũrĩa gathiĩte kanitha gacokeria Ngai ngatho, gũgĩũka mũthũngũ kuma Australia na agĩũka kũhunjia. Na arĩkia kũhunjia akĩũria atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ kwĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũthomu? Mũthuri waikarĩte handũ akĩrũgama akiuga gũkũ ciana cia gũkũ itithomaga mũno, tũhandaga ngwacĩ na ndũma. Kamwana kau gakiuga niĩ ndihandaga ngwacĩ na ndũma, ndĩ mũthomu. Gakĩrũgama gakiuga I have an A, mimi sio mifupa, niko na nyama. Bwana asifiwe sana. Gakiuga niĩ nĩ na A. Mũthuri ũyũ arageria kũ make the bones dry, akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, mbeũ ya Ngai ndiũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai naguo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragia. Ĩ nĩ ũĩ ũmbuĩkaga mbegũ ũkamĩthika tondũ nĩ nguũ, no ti gũkua ĩgucagia rĩera ĩgatuĩka muoyo. Bwana asifiwe sana. Because there is life inside the seed. Bwana asifiwe sana. The seed may look dry. Na ndũrĩ hĩndĩ ũhandaga mboco njigũ, ũhandaga mboco nyũ tondũ yonekaga ta ĩ nguũ, no thĩinĩ wayo ndĩkoragwo ĩ nguũ. Inside the seed there is life. Praise God. Somebody said when you break an egg from inside there is life, but when you break an egg from outside there is death. Na nĩkĩo tũrũgaga matumbĩ tũkĩmaruga. Tondũ thĩinĩ na nja woraga rĩtuĩkaga rĩa kũrĩa. But when it is broken from inside, a chick comes. Na ndũkanateithie gacui wona ta kararemwo nĩ kuma harĩa itumbĩ-inĩ. When you help it, it will die. Tondũ nĩ yendaga gakanyakanye. O ũrĩa karakanyakanya itumbĩ na thĩinĩ, nĩguo kagĩaga na muscles nĩgetha kahote kũmbĩka, nĩgetha kahote gũtembea. Kwa hivyo ukiisaidia katakufa. When the life is inside, there is hope. Bwana asifiwe sana. Na kamwana gaka gakĩgĩa scholarship, gagĩthiĩ Australia. For 4 years, he finished and came back as a manager of a bank in Nakuru County. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa watũire ũyũ nĩ mũkĩgu, nĩ agĩire nyama na agĩciria akĩre nyina kanyũmba, na mũbango-inĩ gwa gwakĩra nyina kanyũmba rĩ, magĩgĩita material, nao neighbors makiuga atĩrĩrĩ, a ũyũ rĩ, nona mathĩnire nginya nĩ kwendia marendia mũgũnda, ĩndĩrona nginya nĩ kwambia gũitwo material. Rattling sound, but unfortunate, mũthenya wa gwaka kwenja mũthingi magĩgĩta andũ, na andũ arĩa mokire marĩ 11. Kati ya hao wote 11, they were classmates arĩa mamũcinĩire kĩ mattress, arĩa mathomaga nao. Ndũrĩ magĩũka wĩra wa moko, ndũ wĩra wa moko nĩ hinya mũno nĩ mũndũ wa wĩra wa moko umĩte bũrũri ũngĩ, aumaga o ha maumaga o hau, tondũ nĩo makona update. Na magĩũka, rĩrĩa monire mũndũ ũrĩa wacomoka ngari rĩ, hai tũraugaga mũgũnda ũyũ nĩ kwendia ũrendirio. Ngĩmĩra aca, mũgũnda nĩ wa maitũ, nĩwe ndĩrakĩra kanyũmba. That is rattling sound. When there is flesh, you'll feel it. Praise God. Na akiuga atĩrĩ, ta andũ othe makĩrĩ classmate rĩ, arĩa angĩ o ũrĩa mũrĩhagwo wĩra wa moko matano rĩ, rũhoi ngiri ngiri. Bwana asifiwe sana. So what am I trying to say? Maisha make makĩgarũrũka. God is going to bring a change in your life. Praise God. Gũtiramakania mahĩndĩ momĩte kiasi gani, but when the presence of God come, there will be a change in Jesus' name. Your change is coming. My change is coming. Somebody's change is coming. You only need to take the position of having hope. Praise God. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 14 7 to 14 ĩraria ũhoro wa Job was giving a feedback to the friends. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa Job agereire, atĩ ciana nĩ ciakua. You can imagine seated somewhere ũkareherwo breaking news, ciana ciaku ciathirĩra ciothe, ngamĩra ciaku ciathira ciothe, mĩgũnda yaku yothe nĩ yatahwo. That is dryness of the bones. Atĩ o waikara ũguo, riũa rĩgacina, o waikara ũguo, rũkũngũ rũgoka, o waikara ũguo, mahĩndĩ magakũra. But Job had one word, that there is a hope of a tree that has been cut. Kwĩna kĩrĩgĩrĩro, gĩthukĩ nĩ gĩthundũku. Ndũgakue, ndũgakue mwĩhoko, ndũgate mwĩhoko. Bwana asifiwe sana. Gĩthukĩ rĩmwe nĩ kĩũmaga na gĩgatũka, ona ũkoria kana gĩthukĩ gĩkĩ no gĩhethũke. No nĩ nĩ kũrĩ ithukĩ itahethũkaga. Mũtĩ wa cypress nĩ very hard, mũthithinda, okorwo nĩ mwĩ mũthithinda or pines family, mũtĩ ũcio watema, that is the end of that. Ndũrĩ na future, ũcio ndũthundũkaga. No gĩthukĩ kĩa mũbaũ kana mũtĩ wĩtagwo mũgaa, ũtemaga ũguo ũkaumĩra ũgathundũka na so many opportunities. That is the hope we need. Kĩndũ gĩothe kĩna mwĩhoko gĩtiramakania gĩgũtemwo maita maigana. Nĩ maita maigana wanatema mũbaũ, na ũrĩa ũraũtema ũthiaga na mbere na gũthundũka makĩria. There is hope for a tree that has been cut. It will sprout again. Gũtiramakania caitani akũrengete maita maigana, agakũrenga thĩinĩ wa biacara, agakũrenga thĩinĩ wa family, agakũrenga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na andũ makũrora rĩ, makona gĩkĩ nĩ gĩthukĩ. Nĩ andũ igana maroraga mũtũrĩre waku, kana nĩ andũ igana monaga mũtũrĩre waku ũhana gĩthukĩ? Ũkona gĩthukĩ gĩkĩ nĩ kĩũmire biũ, andũ makona ona family ĩno ndĩrĩ hĩndĩ gabauru, kanitha ĩno mũthiaga ndĩrĩ hĩndĩ gabauru. I am here to tell you this: gũtiramakania nĩ maita maigana caitani anagũtinangia, you will sprout again in Jesus' name. No ũgũthundũka, na ndũgũthundũka handũ hamwe, ũgũthundũka mĩena yothe. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrathundũka, the enemies will see. The enemy will testify and they will say, like the book of Exodus 14:25, ciana cia Isiraeli nacio cigĩthiĩ harĩa nĩgetha ithiĩ the promised land. Thutha wao kwarĩ na thũ, the Egyptians, and they knew atĩ nĩ mekũmakinyĩra. No Ngai akĩrehe kĩndũ gĩtagwo kĩremithia. If you read 25, Ngai akĩrehe kĩremithia atĩ ngari cia Egyptians ikiuma magũrũ, na ciauma magũrũ, it became so hard for this chariot to drag the cart, the farasi igĩkorwo na ihinda rĩritũ mũno nginya hagĩkinya handũ makiuga atĩrĩrĩ, these Egyptians nĩo maugire na tũnua tao, rekei tũtigane na ciana ici cia Isiraeli nĩ tondũ Ngai nĩ aramarũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. I am here to encourage you this, that the God is going to remove the wheels of your enemies, and the enemies, they will not reach to you, and the enemies will testify to you that let me leave this brother and sister because God is fighting for them. Praise God. Ngai nĩ arĩtũrũagĩrĩra kũrĩa tũrĩonaga kwĩna moritũ, kũrĩa andũ marĩonaga tũhana ithukĩ, nĩ magoka matũrore na maikare rungu witũ twĩ mĩtĩ yao tũkĩmahe kĩruru. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania maritũ maritũ mahana atĩa. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi na niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia. Nĩ kwarĩ mũtumia thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Mĩrũ, na mũtumia ũyũ nĩ arĩ mũhoi mũno, na mũtumia ũyũ athiaga kanitha wa Catholic, na nĩ athiaga he batha mũno. Mũthenya ũmwe nĩ athiaga kanitha ũcio mũno, no kwĩ hĩndĩ yakinyire mũthuri wake agĩkua, na rĩrĩa mũthuri wake akuire, gwĩ kĩndũ atigire. Nĩ amũtigĩire mũgũnda na ciana igĩrĩ. No brothers na sisters ciake rĩ, makĩrakara mũno, makĩona tarĩ we ũramũninire, makiuga ũyũ kĩrĩa tũkũmwĩka rĩ, tũkũmũhe mũgũnda wake harĩa gakona-inĩ, tũmũtunye ũyũ witũ to wake nĩ mũnoru ĩ, tũmũhe kamũgũnda harĩa ũguo ĩ, handũ hena kware mahiga matheri, aikarage hau ũguo. Akĩheo kamũgũnda hau, gũtirĩ kĩ kana kĩ angĩahandire kana agethe harĩa. No mũtumia ũcio agĩthoma Bible, nĩ athomire the book of Matthew 14:20, yugaga atĩrĩrĩ, "Truly I tell you, if you have faith as the small as the mustard seed, you will say to this mountain, 'Move from here and there,' and it will move. Nothing will be impossible for you." Athoma vasi ĩno, onire kĩrĩma kĩu ahetwo mũgũnda, akĩona gĩkĩ nĩkĩo ndĩrerwo ũhoro wakĩo. Rĩu akĩoire Bible, agĩthiĩ gwĩ batha, akĩmwĩra, "Niĩ ndĩrathomire vasi ya Bible ĩ ĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ingĩkorwo na wĩtĩkio mũnini rĩ, nĩngehera kĩrĩma gĩa nĩngehera kĩrĩma kĩrĩa gĩ gwakwa mũciĩ gĩthe gĩthenge." Batha akĩmwĩra, "Ti kĩrĩma kĩu, tondũ ona gĩtio he handũ handĩkĩ he handũ ũronire handĩkĩtwo Mĩrũ?" Akiuga ca. No akiuga, "Niĩ ndĩna wĩtĩkio mũingĩ mũno." Akĩrwo, "Ti kĩrĩma kĩu, we thiĩ ũhoe, Ngai nĩ egũkũririkana." Mũtumia ũyũ agĩcoka very discouraged. Rĩu okaga oka ona batha, akamwĩra batha, akona ũyũ anga nĩ agũrũkaga, ũyũ ndanyitagĩra gũkũ, nginya ĩkinya handũ batha akĩmwĩra, "Ndikanakuone gũkũ rĩngĩ." Na agĩthiĩ akĩra watchman, "Mũtumia ũyũ ndikanamuone haha rĩngĩ, rĩrĩa ngamuona mũgathiĩ na rĩu." Nĩ ũndũ wa security ya wĩra wa mũthee ũyũ rĩ, akĩmwĩra, "Nĩ waigua ũrĩa werwo?" Rĩu mũtumia okaga akinya ngĩti-inĩ akaingatwo, oka akinya ngĩti-inĩ akaingatwo. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya, mũtumia ũyũ ona akinyĩte handũ, mũthuri nĩ akuire, ciana nĩ ciaingatwo nĩ school fees, nyũmba nona harĩa akĩte mahiga igũrũ, gũtirĩ kĩndũ onaga harĩa, onaga ahana mahĩndĩ momũ, lakini alikuwa na tumaini ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza weka nyama. Mũtumia ndagũire mbere na wĩtĩkio wake. No andũ aya mathondekaga bara, contractors, nĩ mahapenire makĩona handũ hena mahiga mega mangiuma kĩ ma gũthondeka bara. Rĩu God directed them to that mountain and there was rattling sound, ikĩambia kũgamba harĩa. Magĩthiĩ makĩmũkora, magĩkora mũtumia na ciana ciake cingatĩtwo nĩ ũndũ wa school fees. Makĩmũria, "Ciana ici nĩkĩ ireka haha?" "Ciraingatĩrwo nĩ bithi." Ithuĩ tũrenda mahiga ma gwaka bara. Akĩmwĩra oyai mahiga niĩ gũtirĩ ũndũ mandeithagia. Makĩoya mũtumia, makĩmwethera nyũmba handũ, makĩmũkomborera nyũmba handũ lodging, nyũmba handũ ha gũikara, makĩoya ciana ciake cierĩ magĩcicokia cukuru. That is rattling sound. Ngai agĩkĩra nyama no nginya mũrĩgua mũgambo. Ciana iria iratũire ciũĩo nĩ ciainaka ciainũka kuma cukuru nĩ ciacoka cukuru. Bwana asifiwe sana. Within a span of 9 months, mũtumia ekĩrĩirwo nginya akaunti-inĩ mbeca ya kũmũ keep update. Matinga marĩa mathiũrũrũkĩte karĩma kau rĩ, marĩ maingĩ mũno. Magĩkiria. Macokaga rori cigathiĩ na kũrĩa Meru, igoka na tĩri mũnoru mũno magaita hau. Magĩcoka makĩmwakĩra nyũmba, makĩmũrehera maĩ, makĩmũrehera thitima, na makĩmũingĩrĩria karami nginya gwake mũciĩ. Maica matiagarũrũka? Na hau hake nĩho harĩ, nĩho ĩyo nĩ harĩ gĩthioro kĩnene mũno. Kũrĩ andũ moĩ gwaku tondũ wa gĩkona. Kũrĩ andũ moĩ gwaku nĩ ũndũ wa karĩma karĩa gakoragwo ho. Atĩ wona wahũra kona nĩ wakinya gwake. The description that people give about you, God is going to bring a change. Praise God. Mariugaga, mariena, they will sing another story. Mũtumia ũyũ, Ngai akĩmũteithia. Agĩcokio nyũmba ĩrĩa, na acokio nyũmba ĩrĩa, bara to gwake kwarĩ na kona, kona ĩgĩthira. Gwake gwakoragwo, ngwĩciria gwĩ kũndũ wanathiĩ, mũgatiga ngari o kũu thĩ, mũkambata igũrũ, kana mũtige ngari o kũu igũrũ, mũikũrũke kĩ, mũthiĩ mũciĩ. Rĩu gwake kwarĩ, mũtige ngari kũrĩa thĩ, mwambate kũrĩa igũrũ. No mũthenya ũcio, maica magĩka atĩa? Oire Bible, athiĩ kũ? Athiĩ kwa batha. Akinya ngĩti-inĩ rĩ, ĩnderirwo ndakanaingĩre. Watchman erirwo, I have another story. Ti ĩrĩa ndarĩ nayo, ti karũgano karĩa ũnjũĩ ndĩ nako, ti mahĩndĩ marĩa momũ ũnjũĩ namo, mahĩndĩ maragĩire nyama. Bwana asifiwe sana. Mũtumia agĩtĩkĩrio nĩ soja kũingĩra. No agĩkinya harĩa hakuhĩ gũkinya thĩinĩ rĩ, agĩcemania na, na batha aharũrũkĩte kuma stairs tondũ nĩ akĩmuoneire akĩingĩra ngĩti. Akĩmwĩra wagĩra kĩ gũkũ? Ona ndarenda ũhoro wake athiĩ gwĩ watchman nĩgetha amũbute. Ndakwĩrire atĩa? Akĩnjĩra niĩ akĩnjĩra ena story ĩngĩ ti ĩrĩa ĩngĩ tũĩ. Bwana asifiwe. Nake mũtumia orio rĩ, oririo nĩkĩ ũrenda? Amwĩrire kĩrĩma nĩ kĩrathengire. Bwana asifiwe sana. Father akĩona tokorwo nĩ ũgũrũki wongererekete atĩ ũranjĩra atĩa? Kĩrĩma nĩ kĩrathengire. A change has come. Praise God. Mũtumia father matwaraga Land Rover cia ngirini. Akĩmwĩkĩrire Land Rover nĩ ũndũ wa curiosity agakĩmenya gĩkĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ atĩa kĩrathengire. Agĩkĩrurumia ngari ateng'erete mũno. Akinya harĩa harĩ hake nĩ oĩo gwakinya kona-inĩ nĩ wakinya gwake. Okire ahĩtũkĩte akĩmwĩra ũi batha ũhĩtũkire gwakwa. Akĩmwĩra gwaku ngĩũĩ nĩ harĩa hakona gĩkona. Akĩmwĩra onakĩo nĩ kĩrekire atĩa nĩ kĩrathengire. Akĩgarũrire Land Rover agĩũka nayo akĩmĩrehe nginya parking yake kũu mũciĩ. Akĩmwĩra rĩu rĩ ti ũrĩa ũratigaga ngari na kũrĩa tũgũthiĩ nginya mũciĩ. Batha akĩingĩrio nyũmba akĩrugĩrwo cai, cai ũrĩa ararugagĩrwo na ngũ rĩu ti ngũ nĩ harĩa arauga ũrĩa Ngai augaga let there be heat and the heat come. Bwana asifiwe sana. Maica make makĩgarũrũka. Batha oragia Sunday ĩgakinya rĩ athiĩ akamere ũkai muone mũtumia wĩ wĩtĩkio ũrathengithirie kĩrĩma. Bwana asifiwe sana. I am here to tell you this. Gũtiramakania. We wagĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩma ĩrĩa gĩothe kĩ mbere yaku no kĩrĩthenga. Zile milima unaona ziko mbere yako kwa maisha, Mungu ataziondoa. No korwo rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩ a contractor or a project in whatever in business na nĩ ũrarora ũkona ici nĩ irĩma, just have hope and know that there is hope for a tree that has been cut. It will sprout again. As I wind up, what are the reason for having hope? Ũndũ wa mbere, God hears you. Ngai nĩ akũiguaga. Ngai nĩ akũiguaga ũrĩa wothe wamũhoya. Mahoya marĩa ũhoyaga o mũthenya Ngai nĩ amaiguaga. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, nĩ njũĩ ũnjiguaga. Kũhoya ndĩnyihĩtie tondũ nĩ ũnjiguaga. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie, Baba nĩ ũnjiguaga. Number two, God has mercy on you. When you have hope, God will have mercy. Mũndũ ũyũ ũrĩa ũmĩrĩirie rĩ, ũkahana ũrĩa ngũkũ yũmagĩrĩria thikũ 21, Ngai akamĩiguĩra tha ĩgatũrĩkia njui. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ ngũkũ ona ndũmenyaga kana nĩ ĩgatũrĩkia matumbĩ ma ngũkũ kana makauma me nyoka kana me kĩndũ kĩngĩ. Lakini kuku ana hiyo hiyo kungoja tu, hope, patiently waiting. When you have hope, God will give you mercy. Three, God speak to you. Ngai nĩ arĩkwaragĩrĩria. You don't need to talk. God will speak on your behalf. Ngai nĩ arĩkwaragĩrĩria kũrĩa andũ maroneka ta mena hinya makũhingĩte mĩrango. When you have hope, Mungu atakutetea. Wakati watu wataona wewe kama ni mifupa mikavu, Mungu atakutetea. Bwana asifiwe sana. Number four, God will return for you. Ngai nĩ egũgũcokeria kĩrĩa ũtete. God will return. We are to be actively engaged on waiting. We hope because we know what is coming in Christ's glorious return. It is expected and sure, just like the morning. O ta ũrĩa wetagĩrĩra rũcinĩ. Watchman wait for the morning, and the morning will come. Praise God. That change will come. Number five, reason for having hope: God will finish the work he began for you. Ũndũ ũrĩa Ngai anjĩrĩirie no nginya akaũkinyithia mũico. Angĩkorwo ugĩte mwana waku agathoma nginya thiĩ university, that is the trend. Ona no agerere mĩtaro na mĩrima, rĩngĩ bithi nĩ yagire, maũndũ nĩ monekire maingĩ, but by the end of the day he must accomplish what God has started. Praise God. A good example, look at how children of Israel magereire maũndũ maritũ. He used Moses. Hata kama Musa nĩ akuĩrĩire kũrĩa, agĩkua ona onete the promised land, by the end of the day the children of Israel landed in their promised land, because whatever God begins, he must finish. Praise God. Ũndũ ũrĩa Ngai anjĩrĩirie waku no nginya ũkarĩka. Okorwo Ngai augĩte no nginya ũgakorwo na famĩlĩ njega, hata kama kunakuwa na mizuko, panda na shuka, by the end of the day you must he must accomplish his business. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũkoragwo wĩ werũ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ werũ-inĩ rĩ, Ngai arenda gũthime one atĩrĩrĩ, ĩ hihi ũkũmũhe kĩna agatuĩka ona ndakanyona kanitha-inĩ rĩngĩ, ũgatwarwo werũ-inĩ. When you are in the wilderness, ũraheo opportunity yaku ya kwĩrira, ũraheo opportunity yaku ya kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro, ũraheo opportunity yaku ya kwĩnyihia, nĩgetha wakinya promised land usisahau mahali Mungu amekutoa. Praise God. As I conclude, conclusion, my conclusion is, number one, God has power to make dry bones alive. Ngai ena ũhoti wa gũcenjia kana ena hinya wa gũcenjia mahĩndĩ momũ matuĩke mena life. Two, God can do this not only for the nation but also for the individual. Atĩ Ngai no eke maũndũ maya ti ta kwa bũrũri mũgima, ona hawe we mwenyewe, wewe mwenyewe atakufanyia vile amefanyia nchi yetu, atakufanyia wewe vile amefanyia familia zingine, atafanyia familia yako vile amefanyia jamii ingine, atafanyia jamii yako vile amefanyia kanisa zingine, hata hii kanisa yetu ya Thika ataifanyia katika jina la Yesu. Number four, sorry, number three, we need God word and God spirit. Ezekiel aragĩrio nĩ Ngai na agacoka agatwarana hamwe nake. The same case with us, that we need God, we need the word, and we need the spirit. And when the two are together, because you cannot separate them, we will be able to move well. And the last one, let's have faith in God and we will bring restoration in the nation. Ngai nĩ agĩtũcokeria kĩrĩa tũtete twagĩa na tumaini. Tukiwa na tumaini, Mungu ataturejeshea. Ngai ena ũhoti wa gũtũcokeria kĩrĩa tũtete. Tũtikakue ngoro, tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, because there is hope in the dry bone and the change is coming in Jesus' name. Whatever you are doing, as you begin another week, as you begin another day, just know one thing, that there is hope for the dry bone. Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane Ane guoko nake wona mũtheri mũnene ũngĩmenya Jesu nawe wamũmenya wamũmenya mũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ mwamenyana nake ki. Twacokia ngatho nĩ kiugo gĩaku. Ngai nĩ twahoya kwĩ mũndũ angĩkorwo aragerera mahĩndĩ-inĩ momũ Ngai akarora maica make akona maya nĩ mahĩndĩ momũ Mwathani, akarora wĩtĩkio wake akona nĩ mahĩndĩ momũ Jehova, akarora mũtũrĩre wake akona no mahĩndĩ momũ Ngai, nĩ twagwĩta Mwathani nĩgetha ũmekĩre nyama. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ngoro citũ. Rathima ndungata ciaku Mwathani, na Mwathani o mũndũ igerero rĩrĩa agerera rĩa kuona the dryness of the bones, may you bring hope in Jesus name. As in that is mood of prayers, no ũkorwo wĩ hau na ndũrĩ wahonoka, no wonaga maica maku mahana mahĩndĩ momũ. As in the mood of prayers and you are there and you are not born again, na nĩ ũkwenda Jesu atuĩke mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ tondũ nĩ ũikarĩte ihinda inene na nĩ ũkwenda Jesu akũgarũre, you can lift you up your hand tũhoe hamwe. Wĩ hau na ndũrĩ wahonoka, nĩ ũkwenda Jesu akũhonokie akũhonokie mũthenya wa ũmũthĩ, wambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ, uge nĩ no nĩ nĩ no nĩnogete nĩ Nĩngwĩrira ndigane na mawaganu, nĩngũinũka, nĩngũka harĩ we, ndige gũcangacanga, ndagũthaitha ũnjiyũkie, nĩngũinũka nĩngwĩthũka, nĩngwĩrira ndigane na mawaganu, nĩngũinũka, nĩngũka harĩ we, ndige gũcangacanga, ndagũthaitha ũnjiyũkie, nĩngwĩrira Father, we thank you, we worship your name. Reke kiugo kĩu kĩarie ngoro-inĩ citũ, tũgarũre Mwathani, and our life will never be same again. In the mighty name of Jesus, we do pray and give thanks. May change come in your life in the dry bones. God bless you. Thank you so much. Nĩ wega mũno Dr. John Kunga nĩ ũndũ wa kiugo very strong. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 360 na Oh, sorry. Nĩ ihinda rĩa kũheana iheo citũ tũgũtongorio nĩ Elder Njoroge. Hallelujah. Mwathani agocwo. Praise God. Yeah. Today, if you are not born again, consider. Consider. Ndeciria atĩrĩrĩ niĩ atĩ ũrĩa wĩna mwana nena roho wa Ngai thĩinĩ wake. That is the opportunity. Ũcio nĩwe wetagĩrĩra mahinda marĩa magĩrĩru eke atĩa, akũhe kĩrĩa ũbataire. The Spirit of God in you brings you what you want when you need it. Arĩa mena tithe mũke tũhoe. Uko na tithe? Ulituma tithe? Karibu tafadhali. Welcome, welcome here. You know our practice. Nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga nĩ gũka haha tũkahoya hamwe tũgacoka tũkoya mũhothi ũcio ũngĩ. Karibuni hapa. Karibuni hapa tafadhali. Haya, karibu kabisa, tupige magoti. Ah, tusimame. Let's pray. Wĩ Ngai, wĩ Ngai wa mahinda mangĩ na mahinda mothe, na tũrĩ rũru rwaku kwĩrĩithĩria, na nĩwe ũtũheaga kĩrĩa tũbataire. Twokĩra ũgatũcokeria mĩhũmũ na muoyo, ũtũheaga kumagara tũkona, tondũ nĩ ũtũhete mawĩra kana biacara, ano rĩmwe tũkarĩma na ũgatũhe magetha. Maũndũ mothe Ngai marĩa ũtũrugunaga namo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ĩno, ũgatũruta na ũgatwetha, ũgatwatha tũkoya gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũgoka nakĩo nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ nĩ wendaga tũmenye atĩ tiga nĩ hinya waku, tiga nĩ ũtana waku, tũtingĩhota kuona. Onacio indo icio twĩ nacio itingĩtũguna, tondũ nĩwe ũtũmaga kĩrĩa gĩatigara mĩhuko itũ gĩthiĩ na kĩigane. Ngai witũ, twaririkana andũ aku othe arĩa marutĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi me mĩciĩ, ona aya maturĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, atĩ ti itherũ we ũrathimaga andũ aku ũkamehereria memenyi maũndũ marĩa mothe mangĩtũma mĩtũrĩre yao yage kũgacĩra. Jehova Ngai mũtũra muoyo, onao ũkĩmekĩra ũguo, wĩkĩre o ũmwe wothe ũturagia iru rĩake haha Ngai, nĩ tondũ wa kũmenya ũrĩa ũmwĩkaga. Rĩu aya Mwathani marathime, ona ithuĩ ũtũrathime hamwe nao. Reke makiumagara wĩra-inĩ wao mone kĩrathimo kĩao gĩaku gĩkĩmoima thutha, ona gĩkama overtake nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmendete. Nĩ tondũ tũrahoya na wĩtĩkio rĩtwa rĩa Jesu Kristo, owe Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tuweke kwa sanduku. Deacons, tafadhali mje. We take the offering. Naliita jina lako. Igũrũ rĩa gĩcunjĩ kĩu tũkũrutĩte, twĩna mũhothi ũrĩa wĩ wa gũcokia ngatho onaguo, kuona tũngĩũka nyũmba-inĩ yaku Ngai na mbere yaku, tũtingĩũka moko matheri. Nĩ tũkaga na indo o iria ũtũteithĩtie kuona, na rĩu Ngai witũ i haha mbere yaku Ngai, ciumĩte o mawĩra-inĩ maitũ. Tũraririkana Mwathani, kwĩna riũa kũndũ kũmwe, no gũkũ gwitũ kwĩna mbura. Tũkaririkana bũrũri ũyũ Mwathani wĩna moritũ, indo ciĩna goro, no twĩna ngatho o rĩngĩ nĩ tondũ mbura yoira ĩrehaga ũgarũrũku rĩera-inĩ rĩothe. We Baba, bũrũri ũyũ tũtũraga, tũngĩhoya ũririkane mũno kuma mĩhaka yaguo ona kũrĩa tũrigainie, nĩgetha kĩrathimo kĩu twĩnakĩo gĩkinye kũndũ guothe, andũ aku mahũne, nyamũ cia gĩthaka ihũne, iria irakua ũihonokie, tondũ nĩguo tũngĩenda kuona Mwathani. Arĩa Mwathani matarĩ mawĩra ũmaririkane, makiumagara mũthenya wa rũciũ Ngai ũmathĩrĩre kũrĩa megũthiĩ na mone, na arĩa mahinyarĩte mĩĩrĩ ũmahonie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa mena ihoru ũmekĩre ũcamba, ona ũmaninĩre ihoru rĩrĩa menarĩo ngoro-inĩ. Nawe Mwathani wathiĩ na mbere na gwĩtũtuga ũguo Ngai rĩ, tũtikariganĩrwo nĩ gũka mbere yaku na indo cia gũcokia ngatho, tũkĩmenyaga atĩ tiga nĩwe Ngai tũngĩrĩ anangĩku. Thengiũ nĩ tondũ maũndũ mothe Mwathani nĩ ũgũtũma mekĩke o wega. Indo ici ciakinya nyũmba-inĩ yaku, reke nacio ihũthĩrwo wega nĩ tondũ wa kũgacĩrithia na gũtwarithia na mbere ngumo yaku njega. Twĩna wĩtĩkio nĩ gũgũthiĩ ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ ahoya. Amen. Tũkũrũgama tũine na tũine rwĩmbo 367, 367, Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa. Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa, Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai. Nĩ wa magegania Mwathani, hutia rĩake nĩ Ngai wakwa. Ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, gũtirĩ kũramenyithanio, ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩtũĩ akũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ. Hutia rĩake nĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, gũtirĩ kũramenyithanio, mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia, bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe, hutia rĩake nĩ Ngai wakwa. Ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ũhana atĩa kũu igũrũ? Jesũ akĩoya kanitha wake, gĩkeno gĩkoira ta mbura, tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire, hutia rĩake nĩ Ngai wakwa. Ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, mũndũ akarĩhwo wĩra wake, ũrĩa Wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Tũrĩ arathime. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Phyllis Muthoni wa Macharia na ndĩ mũhonoku. Mũgĩe na wiki njega ĩihũrĩte hope, kaũndũ kau ũraigua nĩ ũrenda gwĩka, ũgĩe na hope tondũ harĩa hena mwĩhoko Ngai nĩ ahingagia na nĩ hokaga wega. Mũgĩe na wiki njega. Thank you. Praise and worship. Rekei tũrũgame. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio tũine. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, wewe mũnene ũhotaga mothe, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio tũine. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, gĩkeno gitũ Jesũ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio tũine.